wawega no tugi waku nitukuonete miturire-ini itu mwathani ukona mwathani ugitukiria gikiro kia mwaka ucio urahitukire wa 2020 urari na moritu na mogwati maingi mwathani ari mwathani ni turehete mwaka mweru wa 2021 uri uraturirikania ni mwaka mwathani wa kwambura hema tumagare nigetha twigwatira irathimo ciaku mwathani na ni twakuria na twakuhoya twinyihitie mwathani utuhe hinya ucio no tweruhirie hinya mwathani tondu rimwe ni turagwo ni hinya maundu marituha mwathani tugagucokeria ngatho na ni mweri uyu hitukite tondu mwathani ni tuona ukithire mwathani mweri uyu ukirikirira twina thayo na twina gikeno mwathani na mwathani tikwetikirika titioega witu mwathani ti mawiko maitu mwathani ti uria turiega no mwathani ni undu watha na wendo waku munene miturire-ini itu nituonete hinya waku munene tukona wendo waku munene muno tondu we ni we utukinyitie hana nikio turauga we Ebeneza Ngai tugagucokeria ngatho twinyihitie tukorio tuohere mahiti na mehia maitu na nigetha twitikirike mwathani ututherie tugie handu mwathani na kiugo giaku kigie handu thiini wa ngoro citu mwathani hingura meciria maitu na ngoro citu getha kiugo giaku gikore handu hena tiri munoru nigetha mwathani kihote na tuhote guciarira maciaro maringaine na kwirira mwathani andu aya mokite nyumba yaku mwathani ndungata ici ciaku mwathani rora sacrifice yo mamikite magatiga mawira mao magatiga biashara magatiga meciao na magatiga maundu manene nigetha moke makumathe otoria kiugo kiria tukuigua kirauga mwathani ati uria wothe urenda gukurumirira no nginya mwathani erege na aregane na maundu na miago ya thi aya mwathani mareganite na maundu macio turi othe andu akanitha uyu wa baraka mwathani na ni twakurio turathime ni undu wa uhoro ucio na tukikara thi kuigua kiugo giaku reke gitwaririe na njira nene na mwathani uhuthirite ta kindu gibata mwathani ukinyirie wega waku kwi ndungata ici turathime hamwe mwathani na nigetha mwathani kiugo kiu giaku mwathani tondu kihinya na kimuoyo giuke gituhonie mwathani na gituhonie ngoro-ini citu na ni undu wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho mwathani agocwo. Happy New Year no tuikare thi. Happy New Year. This year we've not met tutionanite mwaka uyu mweru andu ni marajethaga our elder Kamungi, our chairman here, and a few of you guys, and you know I've been away ndirari kuria Uganda ku observe ithurano. Then from there I went to the United States of America where I went to also be an observer there. Anyway, I'm just kidding. I was unwell. I was unwell for 2 weeks and I had a very bad food poisoning. I ate something that did not agree with my stomach. Igithukira na kigia na acid nyingi mwiri na riu ngiamba kwirwo ni ndagitari nyambe nyue dawa huruke. Now I'm well. Bwana asifiwe. Nindirakianjiriirie mwaka na moritu. We had a few other challenges, but God has been faithful. And at some point in the midst of pain and that suffering, it was not easy, by the way. At some point I smiled. Na riu ngiuga atiriri, ungiaga kugerera moritu ri, how will you experience the power of God? Bwana asifiwe. And sometimes the challenges that we go through ni cia gutuma tuone hinya na uhotani wa Ngai. Mwathani agocwo. So through the storm, I saw the hand of God, and He held me with His righteous hand, and He facilitated a safe landing on the other side. Otoguo toina rwimbo ati ni akundongoria, ni atutongoretie. He leadeth me, and He is a leader, He's my lead, and I'll follow His lead. Bwana asifiwe. I'm happy to see some of you. Twirigaine tene, Madam Esther Sheikh, welcome back. And while you are away, he became the Secretary General of Manchester. And yeah, na karibu sana, Mr. Muiruri, I can see you guys. I had really missed you. And God is good. God is good. Gaine mwega. Na hinde ciothe. Na mwamukire ngeithi cia family yakwa. And nimakenete mena thayo. Kana no karakura. Na aciangiona wa cukuru no marathie na andu othe mena gikeno na thayo. Receive their greetings. Nimadumire na ngeithi. Ni mwaciamukira. Let me emphasize on announcement that our registrar concerning the youth fellowship in our parish. We sat down with youth pastors and evangelists from
PCA Gateway Parish, a youth coordinator kana youth pastor wa PCA Kikuyu Township Parish. In my office, and when we sat down, tukiorania atiriri, riu tondu ikundi ni ciacokire parish ri, youth itu matikoragwo na kamweke ga kumagara muno ta tene. That is the truth. Ithetiguo. Tene ni twathiaga tugathie presbyterial events tukona na andu a parish ingi, and that made us to grow. Na tugathoma maundu maingi na tukona youth uria matungataga, and it really shaped us, and that's where sometimes we are able to stand. Na riu tukiuria youth yaku mahana atia tugakirana na tukauga ati this is the desire and the goal I have for this youth. This is the vision I have. Na riu ni ndarora Kihumo Parish gona atiriri. Youth itu, we've been camping for so long on this mountain of Kihumo Parish, of Baraka Church. Na mwathani aratwira uyu ni mwaka wa gwika atia kwambura hema tumagare, advancing and possessing the blessings that God has kept before us. Now we can bring our youths together to learn and interact with one another, and through that forum, one of the things I'm praying for this year, I'm so specific, because how no kanitha wa rucio okuma, amen. Na tuma encourage totiga komera ma meci ni merito. Remona tukihoya reke tukihoyage tuhithite hoiki. Tukamera mohiki ni mega, ithetiguo. Kuya gukorwo na mundu uraikara nake murashare. And you know, even in the heavenly setting, tuiguaga God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. That is a family. Bwana asifiwe. Na nikiona before we come to church, tugata wa mbere wa jagi ya mushia. And you can only know and be able to serve well agikorwo ni usavite no gatungata mushia waku. Na nikio igua kirekaniro gikiuga mundu we na mushia wake, a person who does not provide for his family is worse than an unbeliever. It is that serious. And family is very important. Na nie the specific derera gai odo ndirahoera mwaka uyu. And last Sunday I was preaching in Kihumo. Na after the service I prayed for 4 young men. Mwaka uyu twajie kamete ya mohiki mao, because ne makinyiria miaka boni na andu acio maikarite o uguo. Oria mundu urenda atia ndire ndirona mundu. Ti ati ni andu gutari ndari areka atia arona mundu, koguo ti andu mena thina ni muonere wake. Na turahoya Ngai mwaka uyu ahingure maitho ma youth aria me guku makinyitie gikiro kiu. And that is why faith without actions is like taking swimming lessons online. And nikio turenda atiri wetekio witu ri, we walk our talk. Tumagare tuthie. We give our youth a platform to interact. So, on the same note, nitwetetwo githomo ni mutungatiri wa parish ya Gateway, youth ya Kikuyu Township na youth ya Kihumo. And atongori itu ni meriga guthie kou last year November tuhetwo ruthani session ya parish ino na twathie niguo twabangire event iyo turamibanga twi parish ithatu, myself being the chairman of the steering committee. So we really need your support. Bwana asifiwe. We'll be having a meeting today in the evening. Kindly pray for that. Githomo kiu gikajia thaa igiri na gigathira thaa mugwanja. Then in the afternoon we'll have a Valentine's luncheon. Daigua registra Bonia kiuga mwaka uyu marenda gutritwo, marenda mucokie guoko. To ithuĩ turera youth tuthie kou nigetha maheo mataro na maheo maundu maria mekumateithia. Our guiding thing comes from Colossians chapter 3 verse 14 that says that above everything put on love, that brings together, and these are the virtues in a perfect harmony or unity. Koguo agiko we na mo youth gwaku mucie ukinyetie miaka 20 to 35 moke twathie kou ni tugakorwo na venue igiri, 20 to 26 magakorwo na venue yao, 27 to 35 they'll have their venue. Tugakorwo na very powerful facilitators, and I know they'll be blessed. Marihi no ngiri ĩmwe tu to facilitate for the lunch, igakorwo ya 3-course meal and drinks and also transport. Bwana asifiwe. Ithe hauti hega ni murona ni tureciria youth itu nigetha mwaka uyu githira tukorwo tuongererekete, si ndio? And kindly, if you don't have a youth, and probably ciana ciaku ni ciagikurire cikiuma youth kana matikiri marakinya hau, you can support one youth in this church. Bwana asifiwe.
With only 1,000 shillings, you can see Steve or any other youth leader in this congregation. Wadekithie mo youth yomwe na Ngai nĩ egũkũrathima. Our word today comes from Mark 8:34-38, John 10:22-30. Thank you, Bona Murathe. Nĩgũtũthomera wega ũguo. Na thime ũmũthĩ, akiugo kĩ ũmũthĩ kana sermon ĩ ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, where he leads I shall follow. Atĩ kũrĩa atongoria nĩ ngũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũcio ũngĩ ũrũmagĩrĩra ũ? Angĩkorwo ndaraigua Gĩkũyũ mũũria atĩrĩrĩ, whom do you follow? Na nĩ arakũhe anja? Okay. Probably at the end of the sermon, Turauga mwaka ũyũ atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani nĩwe mũrĩithi witũ. Bwana asifiwe. The entire Presbyterian Church of East Africa, that is what is leading us, that has been leading us through this month. Atĩ Mwathani nĩwe mũrĩithi witũ. But in our parish, thime ĩrĩa ĩratũtongoria ĩrauga ũyũ nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Mwĩre ũyũ nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Ĩyo rĩu nĩ parish, nĩ thime ya parish itũ ya Kĩhumo. Atĩ twambũre hema, tumagare, twĩgwatĩre irathimo cia Ngai. Already nĩ areketie irathimo. Are you willing to break camp, advance and possess? Breaking camp is not easy. It will never be easy. It has never been easy. Bwana asifiwe. Rĩrĩa rauma from your comfort zone, hatikoragwo he ũndũ mũhũthũ. But God is telling us, for you to possess your blessing, you have to break camp. Secondly, you have to advance. Advance is a military, in military terms, is a very powerful word. When a commander says advance, the soldiers, to them, it means go destroying everything and anything before you. And God is telling us today, we have to destroy the works of Satan. You have to destroy those things that have been setting you back. Tumaheni tu no nginya twanange, uregane na tuo, wiru ucio, kurumena ruu rwe ngoro-ini, kwaga kurekanira, mirigo ĩyo kuanĩtie na maũndũ macio, bitterness, addictions icio wĩna cio, betting, cia maũndũ maingĩ. God is saying you have to advance, meaning you have to destroy. No nginya destroy kana wanange maũndũ macio, because without doing that, you can never possess the blessings that he has set before you. Tondu arauga atiriri, bũrũri nĩguo ũyũ kana bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu. Rĩu thiĩi mwĩgwatĩre. So God has already released our blessings. We have to fight for our blessings, but there is a cost and a price to pay. Bwana asifiwe. No rĩu aingĩ itũ rĩ, twendaga tuo kũhoya, tũhoye Ngai, tuone irathimo, but we don't want to pay the price. We don't want to come out of our comfort zones. Na Mwathani erire Israeli atĩrĩrĩ, matukũ marĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ maiganĩte. You have come here for such a long time. Enough is enough. You have to break camp, advance and possess. And you know, kĩrĩma-inĩ kĩu matũraga, it was the mountain of God, Mount Horeb, Mount Sinai. Na harĩ na presence ya Ngai, koguo nĩ meiguaga wega, makĩheo mana, makĩheo nyama, makĩheo maĩ kuma ihiga-inĩ, na marĩ werũ-inĩ. Some of us, tũtũrĩte irathimo-inĩ cia tene, na rwĩmbo nĩ rũrainirwo rũrauga atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩa ira ti gĩakĩ, kĩa ũmũthĩ. And sometimes, our past achievements hinder us from achieving or getting new things or new blessings. Tũtũrĩte handũ hamwe, mũndũ akũhĩtĩirie mĩaka 10 mĩthiru ũtũraga hau. Forgive and move on. Bwana asifiwe. Mũndũ atũrĩte na thirĩ waku, nĩ ũraninire mwaka, ũramũhũrĩra thimũ, arakwĩra rĩu tondũ nĩ mũninu mwaka ũrenda atĩa, njũke tũinĩre birthday. Happy birthday atĩ to. You know, nginya agakwarĩria ũru na nĩ thirĩ waku enaguo. Muohere, mũrekere, cancel the debt, move on, ndũkũhara, tondũ nĩ watunywo. Bwana asifiwe. And you see, some of these small, seemingly small things, nĩ citũmaga twage kwĩgwatĩra irathimo citũ. And God is saying, bũrũri nĩguo ũcio. Arakwĩra kĩrathimo nĩkĩo kĩu. Arakwĩra kũhonio nĩkuo kũu. And you know the presence of God is together with us. I don't know whether you've perceived that this morning. Praise be to God. Arĩa mauma roho-inĩ nĩ mwamenya gũkorwo ho kwa Ngai kwĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. And we've been told to tap onto our blessing. Riganĩrwo nĩ maũndũ macio marahĩtũkire.
Last year turauga Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. God is doing a new thing. Ona nginya tũraruta rwĩmbo. Rĩu ndĩrenda kũrũcenjia njuge atĩrĩrĩ, God has done a new thing. Because he has done a new thing. Do you believe that? If you believe that, say amen. And you know, kuona mwaka mwerũ ũcio nĩ ũndũ mwerũ Ngai atwĩkĩire. Mweri 31 December tukĩrũgia mwaka, twathikire mwanake twathomaga nake agũthĩtwo nĩ ngari, ndonire mwaka mwerũ. He was an engineer, nĩo marakaga bara ici. Mũndũ ũrarĩ na mũbango wa mwaka ũyũ ndanawona. You are here, you are healthy, you know, you have clothing, wĩna kũrĩa ũikaraga, Ngai agakũhe ciana, Ngai agakũhe wĩra. Ona angĩkorwo ndũrĩ wĩra nĩ ũroka, sema amen. Ona angĩkorwo wĩ mũrwaru nĩ ũkũhona, sema amen. I was sick, God healed me. I'm a living testimony. You know, so the key tuge atiriri, where he leads, we shall follow. Praise be to God. Barakare ke iturumirire Ngai. Let us not follow other things. Let us not follow our own understanding. Let us not lean on our own understanding. Let us not put our trust na indo iria Ngai aturathimete nacio to turi arathime. Reke tutikehoke githomo gitu, reke tutikehoke careers citu, tutikehoke andu aria twitanitio nao, tutikehoke connections iria twinacio. I'm always, you know, I have many friends. Amwe makorago very high ranked, amwe taya aloya megoko, very learned people. I remember there's a time I had a case. Na ndari na roya gatatano wa Paris ino. He was one of them, the leading, the Secretary General wa Maroya. And you call Secretary General and you see, I'm just kidding. And you see, Guy agakuhe favor, agaku connect na doa fatataya, ginya dosia kuikamaka. And you know when people see that, Elder Shehe was also there, a very prominent guy, Elder Kamunge, and you know Elder Margaret Nake Atora Kamahoya in Emaru. Let us appreciate our elders by the way. And you know sometimes I know negative things about these elders, but I can tell you, as much as we talk negative things, they are servants of God. Do not point, you know, an accusing finger on them. Let me tell you, because I know how much they helped me, and I know how much they mean to this church and this parish. They are also human like we are. Let us pray for them. Otoria Musa aho yagoete moko iguru bare kahota. Makahotan. Aiga moko the anoga makahoto. If we point our accusing fingers to these anointed servants, ne bara toko hoto, toko hoto kiedia. Ne tamodura fuga ba oko wao. Adore mero ragira mofira. Me I'm not a fan. Ni dakara golf. And you see, ato in a tournament, Roshio. Golf with that a weekday. Anyway, now. Let us pray for these servants. It's not easy for them. I know, because I'm among, you know, the servants. It's not easy. Nare ure, modani yaratu iraterere. Kiugo ineke ya muthenya wa umuthi. Na mathaa maitu ni mathire. Agatu iraterere. Ithue twiruru rwake, rwa ng'ondu ciake. Niwe mureithi uria mwega. Bwana asifiwe. Zaburi 23 yugaga atiriri, Mwathani Jehova ri niwe mureithi wakwa, ndire kindu ingika atia, nitumiuwi kwaja hau hakwa gatwendete muno ati Jehova ni mureithi gutire kindu ingiaga. Riria twakinya haria ha riria ndi mukuruine, when in the valley of the shadow of death, ukoragwo bado kiuga Mwathani niwe mureithi waku. And you know, I think I've given you this story. Mundu umwe kwari athieta andu magithie kuga poems, and one guy, he was a published orator in drama and fine language, agithia kiuga thaburia wega muno ati akiriki uguo andu marugamite makiugagiriria. The second person was muthee mukuru we, agiuka hau akirugama agicokera thaburia iria, Jehova niwe mureithi wakwa, ndire kindu ingika atia ingiaga. No akirikia kumiuga ri, no one even clap, gutire mundu wahorire ruhi, gutire mundu waugiriirie. But you know, the auditorium, everyone was kneeling in deep
devotion makihoya. And you know the first guy came back on stage and said, the difference between me and this old guy is that niye ne enjoy the furio oria tumiwe no uyu niyo imurithi. Bwana asifiwe. Do you know the shepherd? Do you only know the psalm or do you know the shepherd? Oe the furio oi kana oe murithi. And you know Christ is telling us today he is the good and the great shepherd. Dare udira thomire hando WhatsApp ine ga status ka muiretu mugete atiriri. Ni ndatigire guthiaga kanithai negotindaga ngitwo ng'ondu. And you know that is just an analogy that is given in the Bible. Tondu Kristo ahunjagia kihuthagira ki parables kana ngerekano. No ri muiretu ucio areciria retwo ng'ondu iri etindaga ikiurura kuria nja. And you know sheep in those ancient days it was considered among the most obedient animals. Nyamu iria njathiki muno. No kirora character ya ng'ondu hari emwe ya rumirira niho icio ingi cigwika atia cirumagirira, and it knows how to follow. Na ithuĩ turerwo ithuĩ nĩ ithuĩ rũru rwa ng'ondu cia Mwathani. Na aratwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ atũĩ. In John chapter 10 verse 14 it says, I am the good shepherd. Nĩ Kristo rauga ũguo. I know my sheep and my sheep know me. Atĩ nĩoĩ ng'ondu ciake na cio ng'ondu ciake nĩ imũĩ. No rĩu ũkoraga ng'ondu imwe citiũĩ mũrĩithi wacio. Na matuko macio ma tene ng'ondu nĩ ciakorwo ciũĩ mũgambo wa arĩithio. To rĩmwe nĩ ciathiĩ igatukana rĩrĩa irarĩithio. No gwathiaga atĩrĩrĩ, mũrĩithi angĩatire ng'ondu ciake nĩ ciaiguaga na ikamenya ũcio nĩwe mũrĩithi witũ, igathiĩ kũrĩ we. Na hĩndĩ ĩyo ya tene mũrĩithi atongoragia ng'ondu mbere cigoka thutha. No rĩu thikũ ici citongoragio mũrĩithie thutha cie mbere. Ciugire cietongorie. Bwana asifiwe. And you know, some of us are like that. Amoito nĩ twĩtongoretie. We have led ourselves. No gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũtarĩ na Mwathani. O ta ũrĩa Musa erire Ngai, let your presence go with us. Tũtikuma haha tũtarĩ nawe. Ndũkanetĩkĩre kuma gwaku mũciĩ ũtarĩ na Ngai. Ndũkanetĩkĩre kwanjĩrĩria ũndũ ũtarĩ na Ngai. Ndũkanetĩkĩre kwanjĩrĩria mũthenya waku ũtarĩ na Ngai. No na gũgĩtuka ũgakoragwo hamwe nake. Bwana asifiwe. Tondũ aratwĩra arĩithi nĩ aingĩ. Amwe nĩ agũkomborwo, the hired hand. Na acio agũkomborwo rĩrĩa nyamũ cioka nĩ kũũra moraga. Wanona arĩithi ta acio. Atĩ rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, mũndũ ũrĩa ũreciragia nĩwe mũrĩithi waku, ũgakorwo na thimũ nĩ ahoririe. And God is telling us through this word atĩ Jesũ we ndangĩũra rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ, ndatũtigaga. Even through the valley of the shadow of death, is always there. Na rĩu rĩrĩa twĩtongoria rĩmwe tondũ twĩtongoragia, I was giving a story of how my daughter sometimes, the 3-year-old kena mĩaka 3 kairĩtu kau gaitũ. Rĩmwe tũthiĩte bara nĩ ndĩkanyitĩte guoko, tondũ rĩu bara kwĩna ngari, kwĩna nduthi na nĩguo ithiaga ũru, kwĩna tũhĩ tũratwarithia mĩithikiri, ona ĩtarĩ mburĩki, mahũraga mburĩki na iratũ nĩ ciathirire. You see, you can relate, eh? Mũndũ amenyaga gacĩra nĩ gũkagera. Now, ũgakora kana kaure nĩ gakinya handũ gakaigua aca ndirenda kũnyitwo guoko, gakandekia gagathiĩ. Araigua rĩu we nĩ mũnene tondũ nĩ arona ciana ici ingĩ nĩ gwĩtwara. But ndaramenya nĩ kũmũgitĩra, ndĩramũgitĩra, nĩ kũmũmenyera ndakagũthwo nĩ kĩ. Nĩ tũhetwo twĩna mĩithikiri ĩtarĩ mburĩki, nĩ andũ aya nduthi maumĩraga o rĩmwe na ngari ici cirathiĩ ihenya. Arenda gwĩtongoria, and it is dangerous. Na rĩmwe nĩ tũrekagia Mwathani guoko atũnyitĩte. When he is leading us, tũkamũrekia guoko tũrenda gwĩtongoria. It is dangerous for us. And it is very important kũrũmĩrĩra Mwathani wholeheartedly. Amwe tũmũrũmagĩrĩra rĩrĩa maũndũ mega, maũndũ mathũka. Mũndũ hĩndĩ ũkona nĩ ahonoka, nĩ ehinga. Nĩmuona ti kwĩhinga tondũ na ndarĩ gĩa kũrĩa. Ũgakora rĩu mũndũ ũcio very committed to the kingdom. No maũndũ magĩra reke ngwĩre my friend, Ngai acokia mahoya tondũ nĩ acokagia. Geriai mũmwĩte mũcemanio wa Giruthi, kana wa PCMF kana youth, kana mũmwĩre Sunday kanitha nĩ ithuĩ tũratongoria.
niĩ ndĩ busy twara apology yakwa niĩ ndĩ wĩra niĩ ndingĩoneka gwĩtongoria gũtongorio nĩ indo cia thĩ ĩno cia gũthira amwe itũ nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra Mwathani na no tũrenda gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ ma thĩ. It's like ũkorwo wĩ fan wa Manchester na wĩ fan wa Arsenal. It is very confusing. Ate? And you see, turenda kugoro kumwe gukorwo gwĩ thamaki-inĩ wa Ngai gũkũ kũngĩ kwĩ mwena wa maũndũ ma thĩ. And one day, I think I've said this story here again, or before. Ngai akĩgĩra andũ ake na akĩmeta torĩa tũraigua nĩoĩ ng'ondu ciake na ng'ondu ciake nĩcio kĩ mũgambo wake agĩta ng'ondu ciake arĩ cio andũ ake na magĩthiĩ mwena ũmwe. Shaitani nake nake no mũrĩithi wa ng'ondu igĩrĩ agĩta ake nao magĩthiĩ tondũ nĩakĩrĩ andũ ake na gatagatĩ wa the two camps kwagayanĩtio na rũthingo. Na rĩu after some time Mwathani agĩthiĩ na andũ ake, Shaitani agĩthiĩ na andũ ake. No he mũndũ ũmwe waugire atĩrĩ akĩona nĩ mũndũ mũcori mũno mũũgĩ. Akĩhaimba rũthingo-inĩ rũu agĩikara harĩa igũrũ. Akiuga niĩ ndigũthiĩ mwena wa Ngai, ndigũthiĩ mwena wa Shaitani. Ndĩrenda kuona ũrĩa gĩũthi gĩkĩ gĩkũrĩkĩrĩra. And you know, some of us are like that. Ndũrenda gũkorwo mwena wa Ngai, ndũrenda gũkorwo mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ ũrenda gũrũmĩrĩra Mwathani, nĩ ũrenda gũkorwo maũndũ-inĩ ma thĩ. Sunday nĩ ũroka gĩthomo wĩ mũhonoku mũno kuma rũciũ irumi iria ciothe ciumĩrĩte nĩwe wĩna dictionary. And you see, Shaitani agĩcoka after a few minutes akĩra mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ ona rũthingo rũrũ rũrarĩ rwakwa. So at the end of the day magĩgĩthiĩ nake. So you cannot be in between. Nĩ either ũrũmĩrĩre Mwathani kana ũrũmĩrĩre maũndũ ma thĩ. Na Mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ, if we follow him kwĩna umithio. Bwana asifiwe. No agatũririkania it is not easy to follow him. Na Kristo tondũ ndahithaga ũndũ agĩta arutwo ake na kĩrĩndĩ na akĩmera atĩrĩrĩ akĩmahe list, checklist ya requirement torĩa cukuru kana wĩra apply ũheagwo requirements ũkerwo no nginya ũkorwo achieved this and this. Kristo akĩra andũ ake no nginya ũkorwo for you to be fit to follow me, one, you have to deny yourself. No nginya wĩrege. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũcio ũngĩ we nĩ wĩregete. Billy Graham augire atĩrĩrĩ, salvation is free, but discipleship will cost you everything. Atĩ ũhonokio twaheirwo bure. Na bure ti kuga atĩ nĩ tondũ nĩ wa tũhũ atĩ ndũrĩ na kĩene. It is because warĩ wa goro mũno tũtingĩahotire kũrĩha thogora ũcio. It is priceless. It was priceless, the gift of salvation. No akauga atĩrĩrĩ kũrũmĩrĩra Mwathani, that is what discipleship means. A disciple is a follower. Kũrũmĩrĩra Kristo will cost you everything. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, if you are willing to follow me, if any one of you angĩkorwo nĩ ũrenda gũka kũnũmĩrĩra no nginya wambe wĩrege, to deny yourself. This means gwĩkĩra maũndũ ma Ngai mbere ya maũndũ maku. Mwathani agocwo. Wĩũrie ũmũthĩ atĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mokaga mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. What comes first in your life? What is your priority? Nĩ Ngai kana nĩ maũndũ maku? The first thing you wake up in the morning nĩ atĩa wĩkaga wokĩra, nĩ atĩa wĩciragia. I challenge people and tell them, look at what you do first thing in the morning you wake up. Amwe nĩ kũrora mwana kana nĩ okĩrire, amwe nĩ thimũ to message no ũrandũmĩire message ndĩ toro, amwe nĩ riko kũhiũka riko kũharĩrĩria breakfast. What comes first in your life? Na tukauga God first, other things follow. Bwana asifiwe. Tuge Mwathani mbere maũndũ mangĩ thutha. Tũtigĩcokere ũguo. Yeah. And let us act on that. Put God first. Na maũndũ maya mangĩ nĩ mekũrũmĩrĩra. It means to give up our rights, our worldly pleasures, so that we can be able to follow Christ. Amwe nĩ tũkuĩte mĩrigo mĩnene mũno, tũtirahota kũrũmĩrĩra Mwathani. And you know God is on the move.
God is moving. In fact, the first two letters in that name God means go. So agikorwa we otigetwo hau ni ukuona oru. God is telling you to go with him, to move with him, to follow him. Kuri arathie. Tondu agutongoria ndukana hoteka. Bwana asifiwe. But some of us turenda kurumirira mwathani turi o haraihu tori Petro wekire riria Kristo abagwo. Uramurumirira wehithanitie ndurenda andu mamenye ni mwitainio nake. You don't want to be committed, but you want to be involved. Just like the story that is given ya ngũkũ na ngũrũwe. Ngũkũ na ngũrũwe magaikara thĩ makauga tũhingũre mũkawa. Tũkũwĩta atĩa? Eggs and bacon. Rĩu ngũkũ ĩyo rĩ ĩkauga niĩ ndĩrĩ heanaga matumbĩ makwa makendio mũkawa-inĩ ũcio. No rĩu ngũrũwe rĩ ĩkamwĩra niĩ nĩguo bacon ĩheanwo I have to die nĩgetha ĩheanwo. That is commitment. But the chicken is just involved. So where are you? Are you committed or just involved? The second thing, Kristo akimera atiriri, mundu ekuire mutaraba wake wa kwambirwo. Take up your cross. Taking up your cross means that the cross was an instrument of violent and painful execution. It was a sign of a shameful death. Kiari gikuo gia giconoko muno tondu wambagwo tari nguo. Na riria wambo before wambitwo wekuagira muti ucio wa kwambirwo ukagera gatagati ta haha handu he andu marakunyururia a jeering mob maragutuira mata maraguikiria giko andu marakunyururia na wathie gukua. You can imagine how painful it was. Na Kristo yo niyo njira agerire. Na tukerwo atiriri, if you want to follow him, agikoni ni urenda kumurumirira that is the way. Are you willing to take up your cross? Ori yocio ngi ni wihariirie kuoya muti wa kwambirwo. Amwe matire ready, you just want to be involved ta ngũkũ. We urekagia tu matumbĩ no ukamurumirira wi haraihu. Ndurenda gwikuira muti, urenda aria angi makue. And you see, you have to take up your cross for you to follow Christ. It was a sign of submission to the Roman Empire or power. Na Kristo akaturirikania atiriri, nigetha tumurumirire, nigetha tuhote kwambura hema na kumagara twigwatira irathimo. We have to be ready to pay the price. No nginya turihe thogora. Gucambio na kurumwo na kunyururio, you have to be ready. Ona kumenwo ni andu na kurejectwo ona ni andu wanyu. Be ready for that. And you know, when Christ says, whoever or anyone who is willing to come after me, that means discipleship. And disciples those days, arutwo hinde ya tene marumagirira mwarimu wao ginya stairo ire arathie nayo. They had to act exactly like their teacher. No riu die nie ni ha maundu mahitaniire. Turauga Jehova niwe muriithi witu, but we are not walking like him. Tutiaragia take, tutiguanagira tha take, tutiteithanagia take, tutiheanaga ciugo cia kind words and encouragement take. No tukofagia, no turumagirira, because mithiire iria tuthiaga nayo uguo tiguo Kristo athiaga na tiguo hana. Are you a disciple of Christ? Ask your neighbor, are you a disciple of Christ? And we are saying, as I wind up, augite atiriri, anyone, mundu wothe uri okwenda kunumirira. Anyone means anyone. Anyone means everyone. Anyone means people with a dark past. Mundu wina past ijoru. Mundu wari muici, that is anyone. Mundu wari murogi, that is anyone. People who have worshipped idols, that is anyone. People who have collided with the law and gone to prison, that is anyone. People who have had failed marriages, that is anyone.
people who have been addicted to alcohol, drugs, gambling, and even porn, that is anyone. And even other kinds of sinners and hypocrites in church, that is anyone. What about me and you? We are just anyone. Praise God. We are in need of Christ. We are in need of His mercies. And salvation and discipleship, that is following Christ, kurumirira Kristo, ni kuhingurirwo mundu wothe. Mwathani agocwo. The only thing is that there is a price to pay. It will cost you to follow Christ, but it is worth it. It is not easy, it is worth it. And you remember, thĩinĩ wa Mathayo 13:44-46, ngerekano ĩrĩa yaheanirwo ya the hidden treasure. Mũndũ ũmwe hĩndĩ ya tene andũ mahithaga indo ciao, mahithaga tĩri-inĩ. Thikũ ici nĩ tũkoragwo na safe, mũndũ nĩ atwaraga bengi, amũitũ nĩ tũtwaraga kũrĩa ũguo overseas accounts. And you see, ũkaigua indo ciaku ciĩ handũ safe. No kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, let us, hide our treasures kũrĩa matu-inĩ kũrĩa mĩici ĩtangĩingĩra. Kana ĩrĩo nĩ gutu. Hĩndĩ ya tene mathikaga tĩri-inĩ makahitha indo ciao, especially kwagĩa mbara. When there was political instability, andũ mahithaga indo tĩri-inĩ. Na mũthenya ũmwe Kristo akĩheana ngerekano ya mũndũ ũmwe warĩmaga mũgũnda. Na rĩrĩa enjaga mũgũnda ũcio agĩkora treasure, indo cia goro mũno. Na rĩrĩa cikorire mũgũnda ũcio agĩthika rĩngĩ, agĩcitiga o hau, agĩthiĩ akĩendia kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. Agĩthiĩ kwĩ mwene mũgũnda ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda ũnyenderie mũgũnda ũyũ. Na rĩu mwene mũgũnda we ndoĩ mũgũnda wake wĩna treasure thĩ. Ũthikĩtwo thahabu, ũthikĩtwo indo cia goro, akĩwendia. No mũndũ ũyũ warĩmaga nĩwe wamenyire the worth in that land, or the worth of that land or field. Noguo nĩguo Kristo onaga tũhana. Nĩkĩugire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ, nĩ kũheana muoyo wakwa. I will exchange my life for that person. I will exchange my life for that guy. Ũcio ona mwamuone mwĩhia, nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Ngai ithe. Nĩ njũĩ kĩrĩa awa ekĩrĩte thĩinĩ wake. It is a treasure. We wĩna treasure Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Nayo nĩyo shaitani ahũranaga nayo. Day in, day out. He never gives up. Na rĩrĩa ũkamenya ũguo, you will be able to value yourself. Ti gũtindaga ũkiuga niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ kĩene. Niĩ ona gwitũ gũtirĩ mũndũ mũthomu. Niĩ ona Mwathani agĩta mũndũ ona ndaroraga maratathi. Ona ndaroraga account yaku ihana atĩa. Ona ndaroraga position yaku in the society. In fact, he doesn't even need you to be qualified. Because he calls the unqualified qualified. Bwana asifiwe. Koguo gaikaraga ũguo rĩmwe ũkĩihũrio kauga niĩ ndĩ mũndũ wa bata. Ĩra ũcio ũngĩ wewe mũndũ wa bata. Mwambie wewe ni mtu wa maana. Mwambie wewe ni mtu wa power. Angĩkorwo gũtikĩrĩ thitima kwanyu. We wa power. Very good. Now, mũndũ ũyũ agĩthiĩ akĩgũra kĩea kĩu tondũ nĩ amenyire kĩrĩa kĩhithĩtwo hau. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ, menyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ũhithe mũcukani ndagakĩone. Ũhonokio ũcio wĩ naguo, wĩtĩkio ũcio wĩ naguo, guard it at all cost. Bwana asifiwe. Tondũ waremwo ũguo ndũkũhota kũrũmĩrĩra Kristo. And following Christ is a pursuit that may cost you and myself everything, but it is the best investment we could ever make. Bwana asifiwe. We can follow Christ we can't follow tutikĩrũmĩrĩra Mwathani tũtekwĩrega, tũtekwĩoya mũtũitũ wa kwambĩrwo. We have to go through the process. Hau hatikoo na shortcut. Hau hatirĩ atĩ kũhakana. Ta ũrĩa nyina wa arutwo erĩ, ciana cia Zebedia thire kwĩra Kristo atĩ he gabeba ndĩrenda ũnjĩkĩre. Twakinya igũrũ rĩ, ciana ici ciakwa magaikara ũmwe mwena waku ũrĩo na ũrĩa ũngĩ wa ũmotho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kristo akĩũria mũtumia atĩrĩrĩ,
Are they willing to drink from the cup? Gikombe kiria ngũnyuĩra. Nimekuhota, nimeharĩirie. Na nyina akĩmera ona arutwo makiuga nĩ twĩharĩirie. And you know, umwe athĩnjirwo na rũhiũ, ũrĩa ũngĩ agĩtherũkio ta chips. So they paid the price. Who are we? Are you willing to pay the price to follow Christ? Nĩ wĩharĩirie kũrĩha thogora ũcio wa kũrũmĩrĩra Kristo. And in the second reading ĩyo tũthomeirwo ĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu akĩra Afarisai, tondũ mamũragia twĩre kana nĩwe Messiah, twĩre kana nĩwe mũhonokia, twĩre kana nĩwe mũkũri, ũgũtũũra tũigĩte in suspense kinya rĩ. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, mawĩko marĩa mothe ndũrĩte njĩkĩte, magegania marĩa na ciama ningĩte, they speak for me. Go and check the records. Na akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiĩtĩkĩtie tondũ mũtirĩ rũru-inĩ rwa ng'ondu ciakwa. Na akauga atĩrĩrĩ, my sheep hears my voice. Ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa. Nĩ ndĩciũĩ, I know them and they follow me. Mwathani agocwo. We wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. No ũtuĩte itua kũrũmĩrĩra mwaka ũyũ. Nĩkĩ ũtuĩte itua gĩgũtongorie mwaka ũyũ? Nĩ ũtonga waku, nĩ famĩlĩ yaku, nĩ ciana ciaku, nĩ mũthuri kana mũtumia waku, nĩ mũrata waku, nĩ gĩthomo gĩaku. What is leading you today? What is shepherding you today? Ask yourself. Twĩũrie ũguo we na niĩ. Nĩgetha mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria, tũkĩanjia mweri mwerũ rũciũ 1st of February, tũkorwo tũtuĩte itua rĩa gũtongorio nĩ Mwathani na tũmũrũmĩrĩre. Na twamũrũmĩrĩra tũtikanerira. Mũgĩe na wiki njega wĩna umithio. May God bless you. Ngai amũige na amwende, amũmenyerere hamwe na famĩlĩ cianyu, na mwaka ũyũ tuĩke mwaka wa kwĩgwatĩra irathimo citũ. In the name of God the Father, the Son, the Holy Spirit. Be blessed.